Muthikabu wa makanitha ma ACK Murang'a ya Mũhuro Julius Karanu niwe waica ikuhĩ gũkũmithio haguku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo taũni-inĩ ya Maragwa. Taũni ĩno rĩu tũreciragia nĩ gũkũra ĩrakũra, no ndĩngĩkũra tũkĩigua maũndũ ta macio ma magigi marekwo. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK Rũrago ũrĩa ũkũngũĩire mĩaka 38 kuma rĩrĩa wanjirio, Karanu arauga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa anyiti itemi othe kũrũmbũiya ũgitĩri taũni-inĩ ĩyo. Tũhoe Ngai atũhe thayũ bũrũri-inĩ ũyũ. President ũrĩa twĩ nake ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ His Excellency Dr. William Ruto, na Ngai ekĩraga president hau ena gĩtũmi. Rĩu nĩwe twĩ nake ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ wega tũtĩe president na tũmwĩtĩkĩrie mawĩra marĩa araruta arute. Ica ikuhĩ gũkoretwo na ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri taũni-inĩ ĩyo ya Maragwa, kwanjia o ũici kũrĩ arutwo a cukuru wa kothi cia moko wa gũkũ Maragwa, kũrĩ arutwo merĩga gũcina ekũĩrwo erĩ, ciĩko cia njũragano na ũnyitani kĩa hinya gatagatĩ ka mawaganu mangĩ. Hadi mimi nilifatwa na panga, kuna time nilifatwa na panga na watu 4 kwa pikipiki, lakini sikuwa na simu na sikuibiwa. Barabara na weke street light kutoka hapa mpaka Kakoigo huko. Alafu kiangalia barabara pia watusaidie, watutengenezee barabara. Alafu security huku imekuwa mbovu sana. Watu wanaibiwa simu saa 3. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa Mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.